Mutani kwa Imano FM Royal Media. Very good. Wega. Muri wega. Oka. Wewe na blue. Oka. Jitago Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Wewe nake etago the Kikuyu vibes. Mwathani Agosho. Jitago Karejo hapo guruguro kimemereka na kampuni itago Kikuyu Vibes, number 1 Kikuyu Entertainment Channel. Thank you very much. Rohero wega. Saseni ni jitago Mary Mugai imemereka ya Mikeno TV. Thank you Makofi. Hello, I'm Nyawera Gishemi, Chemi Media. Thank you very much. Mwathani Agosho. Ni jitago Nyarari ya Muranga mtuli hari ya Kianda memerekagia online YouTube Gikuyu Flavor Media. Asante. Murega jitago DPP kuma kwa Kikuyu Star TV na thengio muno ni kwa address bloggers ona ithu meta twita content creators ni matunoge. Haya, Mwathani Agosho. Jitago Kororia, nyendagia mucene online na kuri family yake Junior ayo moyo muri mahiri maya. Thank you. Na kuma ko Mwathani Agosho ucietagwo Pero wa PC kuma Gukena FM. Thank you very much. haya kuihurukia family. Yes. Na muoroto. Mwathani Agosho jitagwo Ambisha Zalis mwenenda Ivasha ngoragwo kure kwa Muoroto FM kurehagira tabarira ya utuku kuma thaa 6 nginya thaa 10 na ndirio muini no ngoka kuina muthungutho. Thank you. Muri wega. Haya, inyuĩ ndamuhe 1.5 minutes mwakeria ndimurenge. Yes. Nitwaitanio guo. Ciarĩra igũrũ. Bona mũndũ ũtaroya guoko. He kĩndũ ahithĩte njegeke. Kana mũici. Niguo. Ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Mũici ũtarĩ ngari. Nĩ akĩrĩ namba. Niĩ njĩtagwo Bishop Kamango. Na niĩ njĩtagwo Bishop Adonai. Ahutĩitĩrĩria maguta. No nĩ matawa. Maguta ma gũtungatĩra. Maitũ nĩ magũkũ ũguo. Na tumĩte Gĩthũrai. Gĩthũrai ũka thoko. Wendagĩrio t-shirt 310 Na ciothe nĩ ndarũku, ĩmwe nĩ ya gũtuma icio ingĩ. Gas club ya Gĩthũrai Nĩ ngeta. na hĩndĩ wona andũ rahũrwo ngeta ũkona nĩ ũrehia ũkehũra ngeta. Gĩthũrai nĩ ũtunyagwo thimũ hwaĩ-inĩ ũkĩinũka ũgĩkinya nyũmba ũgakora nĩ thoguo arahũthĩra. ũkarigwo nĩ kũiya kana nĩ kũhũra. Thank you so much. Mũrathimwo harĩa othe moranga hakoima mandathi cai mũkegũrĩra. Haya, Thank you. Maũndũ wega. very good. Leo nĩgetha tũkehe ma MC ndĩrenda oka Radio Africa kuma kũrĩa kwa Radio Africa ũyũ mũndũ ahũthĩre a half a minute. Kĩsija. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe andũ-inĩ ha Radio Africa na Gukena FM na ndũmĩrĩri cia Kind understanding kuma Gukena FM. Thank you Makofi. Thank you. Tumukumie Yesu Kristo. Niĩ na niĩ hamarĩtwo makwa njĩtagwo Henry Kissinger ngoragwo thĩinĩ wa ceceni ya Muoroto FM tena Njũgũ wa Njoroge. Thank you very much. Very good. Rĩu ndĩrenda kũmwĩtĩra mũthuri ũyũ hũrĩra Njũgũ wa Njoroge rũhũrũ wega. Kanitha, family, aini na arata othe na arĩa othe twĩgũkũ God is good and all the time. Nĩ njũĩ mathaa nĩ mathiĩte makĩria. Nĩ Njũgũ wa Njoroge na Nyawĩra ngũhehagĩrĩra Gĩthae. Nĩ niĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Benton Media Ventures, nĩyo ceceni kana kambuni nyene Muoroto FM, na ningĩ nĩ niĩ chairman wa Kenya Film Classification Board, na nĩ board ĩrĩa ĩroraga ũhoro wĩgiĩ thenema na tabarĩra cia TV. Wa kerĩ ndĩ mũrata wa hakuhĩ wa aini na nĩ ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo Kioi Junior. Mũndũ wa mbere kwamba kũmenyana nake nĩ uncle yake Kamande wa Kioi, tondũ twakoragwo na Kamande wa Kioi, ithe wa Shiko John Matthew na niĩ rĩrĩa twathiũrũrũkaga, na hau nĩho twacamanĩirie na Magua na agĩtuĩka mũrata wa hakuhĩ. No Kioi Junior tũracokire kũmenyana rĩrĩa aina mũgithi kũrĩa Blue Springs, na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũgweta tu ndeciria njikarĩte haha, na nĩ ũndũ watũma ndecirie ũhoro wĩgiĩ aini na njĩra ndikĩru makĩria, atĩ Njũgũ wa Njoroge na Nyawĩra ihinda rĩa kinya gwitũ kwambwo hamata ĩno na hurũke thutha wa mĩaka 3 gũkerwo amemerekagie redio-inĩ. Thutha wa mĩaka 10 ti andũ aingĩ makandirikana, no ndakira haha ndaririkana mahurũkire mĩaka ya 60s na 70s, na nĩ ngwetaga thĩinĩ wa redio na ngoiga akiumĩra kĩharo etagwo HM Kariuki, akiumĩra kĩharo etagwo baba wa Shiko John Matthew, akiumĩra kĩharo etagwo Joseph Kamaru.
mutikaneire ithuĩ ũrona haha rĩtwa ritũ rĩgakoragwo rĩrĩ kĩririkano rita rĩmwe, no we ũrĩririkanagwo ona warĩkia kũhurũka. Na wa mũico ndũkanakue ngoro mũini. Nĩ njũĩ nĩ mũgereire maũndũ maritũ makĩria, nĩ njũĩ nĩ mwaragĩrĩrio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nĩ njũĩ nĩ mũkaga kũrĩ ithuĩ amemerekia na tũkaga kũmũhũrĩra rwĩmbo ina nginya rĩrĩa Ngai witũ agakũmũrĩka na oige ti itherũ kũna ũyũ nĩ mũini ngũrathima na njĩra nene. God bless you. Hai, horai mheshimiwa Njagua njogera wega. Rĩu ũcio niĩ nake twĩna seminarity ĩmwe nĩ tũgwĩte tũtigetie kũmenya kũhetũka. Na we agwĩte Meri kũgwamu. Roma nĩ MC MC Ukai. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo MC Spencer na memerekagia na ceceni ĩtagwo OJP. Na mũthenya ũmũthĩ he kaũndũ ndathoma kuma kwĩ mũhunjia. Matu-inĩ sio kwa mulu wa nyũkwa. Thank you. Thank you. Ũrĩ wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtĩkaga MC Gathiri wa Wemba, tũcemanagia nawe kũrĩa ũnjei yake no kũrĩa twarĩkia haha tũracemania. Niĩ ngũthiĩ kũmũhost kũu tũkĩrĩa na tũkĩkenanĩra hamwe tũkĩaragia maũndũ megiĩ aini. Asante sana. Thank you very much. Mũrĩ wega. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Sonene wa kĩoroka. Ithi cia Mwathani. Ngai nĩ mwega. Ndirĩ na maũndũ maingĩ manjĩtaga kaba wa mbundu. Hunjagia kanitha wĩtagwo OJ every Sunday ũtukũ, na Sunday mũthenya ngoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Buruburu, na bishop wĩtagwo Kerũ nĩwe bishop witũ, no tũtungataga ũrĩa bishop witũ rũhĩ rwega, although agĩtũrĩha tũtimenyaga wega kana nĩ atũrĩha kana twatigio mĩcara. Na hwaĩ-inĩ tũima haha hena kanyamũ gatũmũharĩrĩirie harĩa. Tũkoragwo na OJ nyingĩ, no OJ ũmũthĩ tũrathiĩ OJ harĩa Keno tũrĩanĩre tũnyuanĩre na nĩgetha njamba ĩno. Njamba ĩno ngwĩciria nĩ ndani wa mũhe stage okire Monday the upcoming na akĩnjĩra no ende kwarĩria upcoming tondũ nĩ arĩ na ngoro ĩyo ya upcoming. Every Monday nĩ ngoragwo ngĩhost program ĩtagwo upcoming Monday harĩa handũ hetagwo OJ Memory, na agĩũka na akĩina ndagĩka 15 na akĩmarĩria. Tũtiamenyaga ũrĩa Ngai abangĩte, no Ngai ekaga kwenda gwake. Ngai tũmũrathime mũno. Na on behalf ya OJ family nĩ ngũria family na arata umoe mwamũkĩre risala zitũ cia rambirambi na Ngai tũmũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. God bless you. Thank you. Kanitha ũcio ũtukũ. Haya, aini a gospel arĩa moka acio angĩ mahetwo thari Ukai tu nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwa gũthika kĩoi. Ona arĩa mauma gũkũ na matinaina tafadhali. Na nĩ njugire wega tondũ nĩkorwo kwĩ DJ. Haya. Na kuria kĩoi ainaga tene hĩndĩ ĩyo andũ matamenyete mũgithi wega biũ kuria Bruce Spring Hunja. Ndaigua nĩ akinya mũthuri ti Hunja eha. Hunja akuhĩrĩria. Enia gospel ũkaharainas nĩ ndĩrakuona. Yes. Andũ moĩ Bruce Spring ĩtanoka kĩndũ gĩtagwo super highway. Mũthuri ũyũ nĩwe mwene kũu na nĩkuo kĩoi ainaga. Eha. Tiwe. Nĩ waiya nĩ ũngĩia mũthuri ũcio. Okay. Okay. Haya, piga makofi kidogo tu hivyo. Makofi ya juu hivyo kidogo. Holaro hebu. Wapi duru. Yesu Kristo hakuita kuokoe. Wachane na dhambi ya kuokoe. Haya, tuzikoine nĩ tondũ wa mahinda. Haya, ũyũ etagwo Raina Sundu, wĩtagwo atĩa? John Kuya Marwa Meri, Maggie Francis, Rĩtwa Irene Menges na ketagwo Thea. Thank you so much. We wĩtagwo atĩa? Aurelia Wanjira. Thank you. Haya, ni sawa. Ikarai hivi. Haya. Very good. Nĩ tondũ wa mathaa na mahinda kaitu gakareke kaine tu. Unje hau okani wetare karimo we nawe wĩtagwo atĩa? Aris Samist nawe etagwo Shiru K. Ũguo nĩkuo kwao. Haya oka. We DJ Tiriza Obedi. Wewe ndũkĩgeithania kaitu gaka nĩ ga gũkũ. Eni ngatha at least gatigakiona ta wagĩka kĩrĩa gĩthania. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Shiru K, niĩ ndikwenda kũina.
Uni kazini yakwa guku ni kwa guka wito ni haha kienda Ngai amurathime. Thank you very much. Bora iro wega. Aya, Riza Obedi. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Triza Zeben wa thĩna nĩ umago na niĩ gũthoma thomeire cukuru ũyũ wa Kĩũgũ-inĩ. Ngai wa muoyo mũrathime. Haya, ready? Ako ready. Tondũ na ya kũrĩa kĩarĩo thĩna gwitũ thĩna nĩ umagwo angĩkorwo nĩ nĩoyo no nĩ ciarĩakwo na cicini ciana iria tũciaranĩirwo nacio thĩna nĩ umagwo. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you. Na wathi watũgeithĩrie esi wawiri. Haya. Rĩu nĩgetha tũcokie mũndũ ũngĩ nĩgetha saa gwĩte na nĩtũkwenda na gĩtĩo gĩkĩ njĩte kairĩtu ka mũthuri ũkũhurũkĩte kena rwĩmbo kauma naruo ũcio no nginya tũkũmũnengera nĩgoke kaine twakia saa ndagĩka 5 peke yake ũke wĩke kaũndũ kau. Reka tũhe kana gaka nĩgetha twarĩkia njeci tũgũkorwo tũgĩta rĩu aini aya ũngĩ tũrĩkia nĩgetha tũthiĩ na mbere.